Kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ, family ya Boniface Kariuki ikoretwo na mwĩhoko mũnene wa maũndũ gũcenjia na ũgima wa mwĩrĩ wa Kariuki kũgacĩra na arĩ o hanini. Mwĩhoko ũyũ ona kũhanũra ũguo ũthiĩte na mbere kũhwererekera, na ũũ nĩ thutha wa family ĩno kwamũkĩra riboti ngũrani kuma kũrĩ marigitari thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta kũrĩa Kariuki akoretwo akĩrigitwo. Tuliitwa, nilipigiwa kama saa 6 usiku, kaambiwa tukuje tuongee na madaktari, na tumeambiwa brain yake haifanyi kazi. Sasa tukujua kuanzia hapo sasa ni gani. Tujaambiwa ameondoka, lakini tumeambiwa brain yake haifanyi kazi, lakini roho inapiga. Legally in Kenya, there is no that permission of switching off the life support machine. He is still under the life support machine, but tumekonfirmiwa sahi ya kwamba he is now brain dead. So juu Kenya haijakubalisha ati machine inaweza zima ama anything, tumeambiwa we wait for the fate. Ihinda-inĩ rĩrĩ rĩothe, Kariuki akoretwo akĩhuhia kũhĩtũkĩra ũteithio wa macini, no ona gũtuĩka hakiri ciake itiraruta wĩra o wothe, itua rĩa mũthia nĩ ũndũ ũtarĩ ũrakinyanĩrio. For somebody to be confirmed he's dead, the heartbeat has to stop, but the heartbeat is slightly there. You get it? There is the brain, the heart condoned under 3 stems. Actually, it's 2: the brain and the spine. The rest of the organs are still working, but the brain is fully dead. It's completely dead. So the brain stem, when we say the brain stem, it's the brain itself. Sasa tukikwambia umekufa akili, uko kweli? Tumeacha daktari atuambie sasa ya kwamba ameisha. Family no oho nĩ hithũrĩtie atĩ riboti ya Mandagitari nĩ yonanĩtie kũrĩ na icunjĩ cia rithathi ciatigarire mũtwe-inĩ wa Kariuki, ona thengia ya gũkorwo nĩ athĩnjirwo na icunjĩ imwe ikĩrutwo. They called it as a special bullet. Yeah. That once fired, it goes thrice. Yes. So the first 2 fragments were removed. Now the third one ndio ilibaki ndani. So we were told here during Thursday's conference. So it was a special bullet. Gũkinyĩria rĩu ngarama ya thibitarĩ yambatĩrĩte kinyagia makĩria ma ciringi mirioni 3, family ĩno ĩgĩtarĩria atĩ gũtirĩ ũteithio o wothe yamũkĩrĩte kuma kũrĩ thirikari. Any communication and assistance we have not received any from the government as we speak. We are still hoping to hear from them. The same way we were hoping to see whether Boniface can wake up, it is the same way we are now hoping to hear from them. Kwa ihinda rĩrĩ, family ĩno ĩhocetie mwĩhoko kũrĩ andũ a wendi mwega o magĩetagĩrĩra riboti ya mũthia kuma kũrĩ mandagĩtarĩ thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta. Tunaomba usaidizi kutoka kwa Kenya, watusaidie kulingana na hiyo process na hiyo bill, lakini ingawa tujaambiwa kabisa ni ngapi tunatakikana. We were given a pay bill for the medical bill fund, whereby is 76,82,551 account. It's your name, and the name that it will reflect out of that pay bill, it's Boniface Kariuki Medical Fund. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandĩrwo.